Niĩ njĩtagwo Wairimũ na nyendete kwĩruta ũhoro wa thĩ ĩno ĩrĩa tũikaraga. Ngoretwo ngĩĩruta ũhoro wa bakiteria na vairasi na fungus na amoeba na parasite. Ira ndĩrerutire nĩkĩĩ gĩtũmi gĩa gwĩkinya magego o mũthenya. Twĩkinyaga magego nĩgetha tũrute bakiteria iria cikũraga kwĩ magego kana kũrĩ magego. Ũũ nĩguo bakiteria ici cihana ũngĩcirora na microscope. Bakiteria ici cianjagia gũkũra thĩinĩ wa kanua na kwĩ magego. Na oro hau cigathondeka kemiko iria ci kemiko iria cienjaga marima kũrĩ magego. Kwa ũguo, no mũhaka tũririkane gwĩkinya magego o mũthenya rũcinĩ wokĩra na mbere ya gũthiĩ toro. Bye!